Na mbere na kũnyita ithuĩ rĩu tũkũrikĩra thĩinĩ wa taũkĩrwo. Mweri ũyũ tũrĩ wa 10 nĩ mweri wa kũhunjia ũmenyo wa kansa ya nyondo, na nĩkĩo ũngĩrora andũ aingĩ marĩa memerekia marĩ maabitha anene thirikari na kambuni nĩ itiganĩte mekĩrĩte kariboni gaka ka rangi wa pink. Rangi wa pink ndiũĩ wĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ, no ũtwandĩkĩre ũtũmenyithie. Nĩ mweri wa gũkũngũĩra kana kũhunjia ũmenyo wa kansa ya nyondo. Mũthenya ũyũ waigirwo kana mweri ũyũ waigirwo keheri mwaka wa 1985, nĩrĩo mweri ũyũ wa Oktoba kana mweri wa 10 waigirwo keheri ũrĩ wa kũhunjia ũmenyo wa kansa ya nyondo. Naguo mwaka rĩo mwaka wa 1993 nĩrĩo karũri gaka ndakuonia ka rangi wa pink nĩrĩo gakorirwo gakĩanjia kũhũthĩka karĩ ga kuonania kĩhunjio kĩa ũmenyo wa kansa ya nyondo. Mbere ya tũthiĩte na mbere kana o ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, kansa ya nyondo nĩ ĩhonagwo ĩngĩmenyeka tene. Kau nĩ kaũndũ tũgĩikara tũgĩcokeraga nĩgetha andũ matigakorwo na guoya igũrũ rĩgiĩ kansa ya mũthemba ũyũ. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩruo WHO, mwaka mũhĩtũku wa 2020, atumia makĩria ya milioni 2 nĩ marĩ na kansa ya nyondo mwaka wa 2020. Gũkorwo na kansa ya nyondo ti kuga andũ acio nĩ gũkua makuĩte, aca. Arĩa makuĩte mwaka ũcio wa 2020 nĩ atumia 685,000. Ũhoro mwega nĩ atĩ kansa ĩno ya nyondo nĩ ihonagwo na gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana ĩngĩmenyeka tene. Gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kansa ĩno ya nyondo nĩ ĩthiĩte yongererekete. Kwa mũhiano tũngĩringithania haha kuma mwaka wa 2012 nginya mwaka wa 2018, arĩa manyitĩkanaga o mwaka nĩ kansa ĩno ya nyondo marĩ atumia nĩ maumĩte 4465 nginya 5985. Waya kwĩyũria hihi nĩkĩĩ gĩtũmĩte namba ĩno ĩkorwo ĩkĩongerereka kana makorwo magĩthiĩ igũrũ? He maũndũ meho matiganĩte. Wa mbere nĩ kũrakorwo na ũmenyo. Kĩhunjio gĩkĩ nĩ kĩrathiĩ na mbere na kũhunjio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, nginya kambuni itiganĩte. Ũguo andũ aingĩ magakorwo makĩyumĩria magathiĩ gũthimwo o tene. Na ti kuga ũyũ to nginya, ti kuga atĩ ũyũ nĩ mũndũ mũũru, nĩ ũndũ mũũru, nĩ kuga andũ aingĩ nĩ marakorwo makĩyumĩria na gũkorwo magĩthũrimwo na gũthimwo nĩgetha mamenyeke kana mena kansa ĩno ya nyondo. O rĩngĩ ĩngĩmenyeka tene nĩ ĩhonagwo. Haya, mwaka oro ũcio wa 2020 kũringana na rũhonge rwa WHO, atumia milioni 7 gaturumo 8 nĩ marwarĩte kana nĩ makoretwo magĩikara na kansa ĩno ya nyondo kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Ũguo nĩ kuga kuma mwaka wa 2015 nĩ mamenyekete mena kansa ĩno ya nyondo, no makahota kũrũmbũyania nayo ĩgathiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩrigitwo na magathiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Haya, gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana gĩa kansa ĩno ya nyondo ĩngĩmenyeka tene nĩ ĩhonagwo, gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana. Ũyũ nĩ ũhoro mwega mũno. Mwaka wa 2018 harĩ ũthuthuria watabanirio thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kũringana na ikĩro cia kansa ĩno ya nyondo. Ririkana ĩkoragwo ĩna ikĩro 4 kana stage 4, hena stage 1, stage 2, 3 na 4. O ũrĩa ĩrathiĩ ĩthiĩte noguo marũrũ mayo makoragwo magĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩra. Na arwaru arĩa marĩ gĩkĩro gĩkĩ gĩa stage 1 marĩ gĩcunjĩ kĩa 7.4 harĩ igana kĩa arwaru arĩa othe marĩ na kansa ĩno ya nyondo mwaka ũcio wa 2018. Gĩkĩro gĩa kerĩ kana stage 2 gĩcunjĩ kĩa 33.7 harĩ igana. Gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa stage 3, ririkana o ũrĩa ĩrambata noguo marũrũ mayo marathiĩ maingĩhĩte kana manenehete. Gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 29.7, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 4, gĩkĩ nĩkĩo gĩcunjĩ kĩa mũico, nĩ gĩcunjĩ kĩa 21. Ndikana nĩ ũrona namba ici kuma stage 1 nginya stage 3, namba icio kana gĩkĩro kĩu gĩthiĩte kĩambatĩrĩte igũrũ gĩakinya harĩa harĩ stage 4 gĩacoka gĩakorwo gĩgĩikũrũka. Ataramu a ũgima wa mwĩrĩ, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na nginya rũhonge rwa WHO nĩ rwĩraga atumia othe makoragwo magĩthimwo o mwaka o mwaka Nĩgetha mũndũ akamenyeka kana arĩ na ndariri oro ciothe cia kansa ĩno ya nyondo. Harĩ ũndũ ũngĩ ngwenda tũtarĩrie thĩinĩ wa Taũkĩrwo, atĩ kansa ndĩmenyekaga yumaganaga nakũ. Ona tũkĩheanaga mamwe ma maũndũ marĩa merĩkanaga marehaga mũrimũ ũyũ wa kansa, ti kuga maũndũ macio nĩmo mamĩrehaga, nĩ gũcangĩra macangagĩra harĩyo gũka na ihenya kana gũkorwo ĩkĩha makĩria, no timo makoragwo makĩrehe mũrimũ ũcio wa kansa. Tiga nĩ kansa ĩrĩa ya njĩra ya ũciari, nĩyo cervical cancer, ĩyo ĩrehagwo nĩ virus. Ĩyo nĩyo yũĩkaine, kana ĩyo nĩyo rĩu tũngiuga rĩu ĩrehagwo nĩ virus ĩyo. No kansa ĩno ya nyondo, wa mbere, gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyitwo nayo, na rũhonge rwa WHO rugĩte kuma mũirĩtu kana mũtumia oro wothe, na nĩtũgũtarĩria kahinda gatarĩ haraihu, kuma kũgimara kama kuma rĩrĩa kairĩtu kagimara, kuma hau hena ũhotekeku wa mũndũ ũcio gũkorwo akĩnyitwo nĩ kansa ya nyondo. No ningĩ o rĩngĩ nĩ ĩhonagwo ĩngĩmenyeka tene. Tũrore imwe cia ndariri ici. Ti ndariri ciothe, nĩ imwe cia ndariri iria mũndũ angĩrora, kana maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩire kũroraga kaingĩ kaingĩ nĩgetha amenye kana nyondo ciake ciĩna thĩna. Na ona arũme tĩ ndona tũkorwo tũkĩnyitanĩra mwena ũyũ, nĩ gũkorwo hena gĩcunjĩ kĩa arũme kĩrĩ na ũhotekeku wa kũnyitwo nĩ kansa ya nyondo, kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtarĩria kahinda gatarĩ haraya. Ũguo angĩkorwo nĩ ũratwĩrora na wĩ mũndũrũme, ndũkauge ũmũthĩ Taũkĩrwo nĩ atumia na irĩtu. Onawe thikĩrĩria, tega matũ. Haya, imwe cia ndariri nĩ ũimbo thĩinĩ wa nyondo, ĩrĩa ya mũndũrũme kana ĩrĩa ya mũtumia. Haya, ũtiganu wa nyondo kũringana na ũrĩa ihana. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndonyi, kana ũkona hena kaũndũ gataikĩrĩ wega ũkĩringithania mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho, na ũgarũrũku mũthia-inĩ wa nyondo yo nyene. Tukiaria ũhoro wa ũimbo rĩ, haha tũkĩanjĩrĩria nĩ twagweta ũhoro wa ũimbo, no ningĩ ti kuga ũimbo wothe atĩ nĩ kansa ya nyondo wĩnayo, aca. Gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa ũimbo kana tũimbo tũrĩa tumĩraga thĩinĩ wa nyondo tũtikoragwo tũrĩ na kansa kana tũtikoragwo tũrĩ kansa. No ningĩ ũcio ũngĩigua kaũimbo kau, ndũngĩhota kũmenya kana ũrĩ harĩ gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa 90 kana ũrĩ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa 10% rĩ. Nĩkĩo arĩ wega kaũimbo kau kangĩkorwo nĩ kanina makĩria ya ciumia 4, mweri ũmwe, gatagatĩ ka mweri ũmwe na mĩeri 2, thiĩ thibitarĩ nĩgetha ũthũrimwo, nĩgetha kamenyeke kana kena thĩna, tondũ ĩngĩmenyeka tene o rĩngĩ nĩ ĩhonagwo. Haya, tume hau. Na hau kabere nĩ twakorwo twatarĩria andũ arĩa marĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo marĩ atumia kana mũtumia kana mũirĩtu wakinya mĩaka ya kũgimara. Hau nĩ mĩaka kuma 10 na kĩndũ. Kuma hau harĩ na ũhotekeku wa mũirĩtu ũcio kana mũtumia ũcio gũkorwo akĩnyitwo nĩ kansa ya nyondo, na ũhotekeku wayo gũkorwo ĩkĩnyita mũirĩtu ũcio kana mũtumia ũcio ũthiaga wongererekete o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ na mbere. Na mũtumia agĩkinya mĩaka 40 ataragwo kaingĩ kaingĩ agathiaga thibitarĩ.